Mwiroreri wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya mathaga maitũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ithaga rĩa mwanya, tũrĩ na Mheshimiwa Jane Kĩhara kuma Naivasha agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgiĩ na marĩa agereire kwa ihinda rĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ. Na tũgĩcokereria Mheshimiwa, nĩ wathurwo na nĩ waheo ciringi mirioni 6. Icio ciarĩ cia mwaka rĩu wa mbere. Wewe ndũthurĩtwo na nĩ mũthuri wĩho hĩndĩ ĩyo. Ĩhĩ ndathurwo. Na nĩ by election yekwo. By election yekwo nĩ ndathurwo na nĩ twahĩtũkia watho wa CDF ndarĩ kuo rĩu tũkĩhĩtũkia na ũrĩa mbeca cikũgaĩrwo cia mwaka wa mbere. Rĩu niĩ mbeca nĩ ndagaire wega tondũ nĩ ndahutirie project cia iria irahutia ngoro cia andũ. No igua gũtirĩ handũ itoĩ harendwo. In fact nĩ mbeca nina nini ko nĩ njũĩ nĩ ndĩramenya nĩ hahendagwo thibitarĩ, nĩ hahendagwo barabara, nĩ hahendagwo ndaraca, nĩ hahendagwo thukuru, nĩ hahendagwo maũndũ macio mothe nĩ ndoĩ. Koguo niĩ ndarikire o kĩaro-inĩ na ngĩruta wĩra mũno na tũgĩkĩheo mbeca rĩu nyinga nyingĩ mwanaka ũcio warũmĩrĩire. Niĩ project ciakwa nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ cionekaga tondũ nĩ ndahutirie project iria andũ mangĩendire kana iria maugĩte kana ũrĩa maugaga. Na ona andũ a Naivasha tũgĩgakinya gĩthurano rĩu gĩa 2007 niĩ matiarĩ na thĩna nani na andũ nĩ mathurire andũ a Naivasha. Ũguo nĩguo nyendaga gũikara ngĩraga andũ a Naivasha mathurire biũ. Kĩu gĩtĩ ndatunyirwo kĩ haha kĩ moko atĩ kura iria ciatarĩtwo na twatarire anga thikũ 3 tondũ ũrĩa ũratarithia nĩ mũhake nĩ arenda kwaga kwanĩrĩra tondũ iria ndare nĩ niĩ ndĩ mbere kũrĩa itigarĩte mathandũkũ 42 nĩ niĩ nĩ kũrĩa ngoragwo ndĩgĩ command. In other words niĩ andũ a Naivasha ndirĩ ndauga matirĩ mathura hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ndagĩthire nginya petition tondũ kĩaharaganirio mathandũkũ marĩ raini. Ona returning officers amwe no presiding officers ndarĩ nao magĩũka cira-inĩ kũruta ũira. Na gũtirĩ kura ciatarirwo Naivasha ona cia Kibaki, ona cia Raila, ona cia Kalonzo. Gwataragwo atĩ kura 2 ya Jane na mũndũ ũcio ũngĩ wa KANU na ona cio itiakĩrĩkire. Mũndũ ũngĩkwĩra nĩ athurirwo kansũra Naivasha kura ciake ciarĩ cigana ũna nĩwe wathire akiuga niĩ ngũcindĩte na ici akaheo certificate. Yani gĩkĩaharaganirie ũguo. Na nĩ ndageririe gũgĩkinyĩra nginya igoti-inĩ na gĩkĩrema tondũ rĩrĩa kwagire kamwanya igoti rĩa Naikuru kũrĩ ka application karehirwo o gaceke mũno ona getha ume na kũrĩa rĩu ũke gũkũ rĩu nĩgetha gũkũ ũke ũkarangwo wĩkĩrwo gĩtũngũrũ na cumbĩ cira ũkĩũra gĩtĩ gĩgĩthiĩ. Haya, reke tũcokererio ha gĩthurano gĩkĩ kĩa 2007 nĩ kwauma ngahĩha na ciatuthũka na ciatherema bũrũri na bũrũri wa gathayũ na gwatuĩka Kofi Annan nĩauga kũiguithania bũrũri na thutha ũcio kwambia honge itiganĩte cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ciambia gwĩka mothuthuria matiganĩte na nĩ gwakinya handũ Mheshimiwa Jane Kĩhara rĩtwa rĩake nĩ rĩagwetwo. Hihi hĩndĩ ĩrĩa waiguire wagwetwo nĩkĩ gĩathire na mbere meciria maku? Rĩu ũcio wĩtagwo ũteti na gwĩtigĩra ndau nĩ kũhara. Rĩu niĩ ndiamakire tondũ maũndũ marĩa mothe nderĩtwo kwaria ũhoro wa ma no igua ndina gĩthuru koguo ona ndina gĩtũmi gĩa gũkorwo Naivasha ngĩrũithia mbara kana ngĩka andũ. Ndekire ũguo gwakwa nyũmba rĩ ngĩhingũra kaobici kanini ga petition tondũ nĩ wĩra mũingĩ mũno. Aira akwa ndamagĩra Naivasha magoka makandĩkĩra statement gũkũ Nairobi. No tondũ kũrĩ mũndũ ũraigua ũru na nĩ arenda kũhinyĩrĩria nĩ anginyia harĩa anginyia rĩu nĩ araigua nĩ akwenda kũhinyĩrĩria agĩũka Na rĩu gũkĩandĩkithanio niĩ ndĩ busy na petition. Petition nĩ kwĩharĩria ũreharĩria. Nĩ rĩ deadline, nĩ ũrenda aira, nĩ ũrenda kũmenya ũrĩa ũgũikara no wakiri waku nĩ ũrĩkũ, maũndũ macio mothe mothe. Na mbara nĩ ĩrarũo. Na niĩ ndarũaga mbara ndĩ gũkũ. Na mbara ĩrĩa ndarũaga nĩ ya kũhũrĩra my supporters. Ngĩmera please cokai nyũmba. Ĩyo mũndũ waigua mũndũ akũhũrĩra kũu gũthire atĩa, please cokai nyũmba. Niĩ nĩyo nĩyo mbara ĩrĩa ndarũire. No ũndũ ũrĩa ndacokire kũigua na no mũthirikari wahũthĩrirwo still, na ndĩramũmenyire last year, nditũire njũĩ nũ wanyandĩkire, no last year nĩ ndĩramenyire nũ. No wathire akĩheana ũira wa mahenini kamera. Nĩ tondũ kũrĩ inyuĩ mwarĩ gũkũ, kũrĩ mũndũ wanyonire agĩkĩheana ũhoro-inĩ kamera. Nyendaga kuga mbara ĩyo ya Naivasha niĩ ndiarĩ kuo. Na ngacoka ngauga atĩ ũrĩa twateithagia nĩ njũĩ onakorwo ndwarĩ thukuru no ũngĩaikĩtie kĩndũ gĩaku, nĩ twarutĩte indo nyingĩ mũno cia gũteithia andũ aitũ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndekire. No mbara ĩyo ya kũbanga atĩ anake thiĩi mũgateme arĩa mũgeke atĩa, rĩu ndandĩkirwo ũndũ mũũru mũno kwanja, ona korwo no ndũithie ndingĩruta wĩra ũcio. Nderirwo nĩ niĩ ndabangaga anake ĩna maretwo ũru, maretwo mũngĩkĩ, nĩ niĩ ndĩramabanga na nĩ niĩ ndĩramarĩha na nĩ niĩ ndĩramagũrĩra irio na banga nĩ niĩ ndĩragũra, na gũkerwo kũrĩa ngũraga banga. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa twĩkaga campaign sure rĩrĩ kũrĩ mawĩra ũtangĩkĩruta, atĩ nĩ niĩ ndĩrabanga na ngacoka nganorithia, ngacoka nganengera anake mathiĩ makarute wĩra mũru. Rĩrĩ makĩrĩ maheni matarĩ mogĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩte ũguo. Mheshimiwa, tũrĩ o hau rĩ, gwathire atĩ ũkiuma rĩu haha wagwetwo wĩ mwĩkũĩrwo, no nĩ gwathire gũgĩtuĩka rĩu nĩ ũgũtuĩka mũira wa mwena wa thitango. Ona nĩguo njũragia ngauga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo atĩa nĩ ndarĩ mũndũ wa gũthiĩ Hague, njoke nduĩke nĩ niĩ ndĩrakunyanĩra arĩa twathiaga nao, kaĩ hau harathiĩ atĩa? Mũndũ ũngĩenda gwĩciria ũguo, ũngĩendire kũhũthĩra o kahinya kanini no amenye atĩrĩrĩ, ũcio ũguo gũtiahotekire. Na niĩ nĩ ndarĩirwo nĩ thĩna mũno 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 mũno, tondũ gũtirĩ handũ itetagwo, ngenderagwo rũciũ nĩ ũkahũrĩrwo thimũ. Rĩu ngagĩkunyĩra wakiri wakwa ngerwo rũciũ nĩ ngahũrĩrwo thimũ. Rĩu ma interviewaga mũndũ marĩ handũ mathecereire microphone nĩgetha ũrekondwo. Ngĩkinya handũ ngĩrwo hingũre Skype nĩ marenda kũnjarĩria, na ngĩhingũra ngĩcoka ngĩigua ndarakara, no nĩ magĩcokire magĩkĩnjĩra no mũhaka manjarĩrie nĩ tondũ na nĩ kĩrĩ igoti. Na ningĩ tũgĩkĩbangana ũrĩa magũkĩnjarĩria, na nĩ ũĩ matingĩũka gũkũ, koguo no nginya makĩbange ũrĩa ngũthiĩ. No hĩndĩ ĩno yothe rĩ, mena mwĩhoko mũnene mũno nani atĩ nĩ niĩ ngamateithia kuo hau huru. Na ndimatuagĩra tondũ nĩ riboti ĩrĩkũ ĩrĩa mathomete, ũguo nĩguo kwahanaga. Na kũngorwo nĩguo kwahanaga rĩu no nginya, na angĩkorwo nĩguo kwahanaga rĩ, hihi magakĩmenya matigũthitanga ni matikũndwara Hague nĩgetha matigwo na mũndũ wa gũkaheana ũhoro ũrĩkũ. Hihi mheshimiwa nĩ ũkiraga ũguo ũkerira kana ũkaigua ũru wa maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire kwa ihinda rĩa mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa haro cia mwaka wa 2007 ciatuthũkire? Ta maka ndimakaga ona ndiguaga ũndũ. Ndũĩ no ndatwaranire na ũhoro ũcio no nginya ũgĩkinya mũico. Ũndũ ũrĩa ũndakaragia no ũcio wa kũiywo gĩthurano. Mbara ĩyo nĩ ndarũire ndĩ nyiki. Cira ũcio niĩ ndaũkuire mĩaka 7. Ũndũ ũrĩa ndaiguire wa disappoint hanini, na ngĩkiuga no harĩa ndaikĩtio nĩ siasa. Siasa gũtirĩ handũ itangĩgũtwara. Handũ harĩa ndaiguire harĩ horu nĩ atĩrĩ, ndathire through mathĩna maingĩ mũno. Na nĩ ũĩ ndarĩ assistant minister 2007. No gũtirĩ mũndũ waumire na njĩra wa thirikari kũnjũria Gũthiaga atĩa, gũtũraga atĩa. Ona ndageria kũmona to no no ndageragia kũingĩra obici icio. Hau nĩ ndĩũragia kaĩ nĩkĩ kĩarĩte kĩngĩ, kaĩ gwathiĩte atĩa. Ĩ tondũ tũngĩkorwo twarĩ hamwe rĩ, ona ũigue kũrĩ na gathĩna ona gathimũ, yani rĩ ũgatũra wiki haha wĩtagwo na gũkũ ũgetwo na gũkũ na ndũrĩ mũndũ ũngĩra. Ũhoro ũcio ndaiguire wathumbũra mũno. Gũgĩkinya mwaka wa 2022 nĩguo ũgakorwo ũgĩtira, andũ a Naivasha ũkũmerithĩria atĩa? Andũ a Naivasha rĩ, ona ndirĩ ũndũ mũnene ndĩmeraga. Ndĩmeraga tũgũthiĩ hamwe o tondũ niĩ nĩ ndĩmwathĩki. Project cia thirikari iria twĩrĩirwo no kũrũmĩrĩra tũkũrũmĩrĩra, nĩ twĩrĩirwo maĩ Naivasha ndĩkoretwo maĩ ma kũnyua especially town, na nĩ ndĩrahotire kũ fast track twĩragwo maĩ maitũ mangiuma Nyandarua ma kũnyua downtown, na rĩu ĩyo dam nĩ ĩkwenjwo ĩrĩa ĩtagwo Kija Dam. County government nĩyo ya maĩ, ici ingĩ cia kũrĩma na kĩ no kũrũmĩrĩra, no tathikĩrĩria mwananchi. Anjũrie maĩ, maĩ ti makwa, no ndiagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra niĩ ndirĩ maĩ ti makwa, njagĩrĩirwo ndĩmũnyite thiĩ county government ndĩmwĩre rĩu gũkũ rĩ ũyũ arenda maĩ, ũyũ arenda thibitarĩ, tondũ ũngĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria mũingĩ ũrĩa wagũthurire. Na ĩyo nĩyo philosophy ya former president witũ wĩtagwo Mwai wa Kibaki. Atwĩraga thikĩrĩria mwananchi ũrĩa arenda, nĩoĩ thĩna wake na nĩoĩ ũngĩrutwo atĩa, gĩa kũruta nĩkĩo atarĩ, we mũkinyie hau. Wamũthikĩrĩria nĩ mũgũthiĩ thabarĩ ĩmwe. Niĩ andũ a Naivasha nĩ moĩ ndĩmathikagĩrĩria, na rĩu nĩ wamenya SGR nĩ ĩrokire, na nĩ tũrĩ na industrial park ĩgũka. Rĩu Naivasha maũndũ nĩ megũcenjia. Nairobi ĩrathamĩra Naivasha. Ndĩrahoya Ngai ĩthame arĩ niĩ ndĩkuo, na njoke cukuru education ĩyo nĩ tũmĩkĩrĩire mũno, tondũ rĩu ciana cingĩaga gũthoma rĩu nĩ kuga hatikĩrĩ bata wa gũtongoria. Njoke njĩre mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ kwĩna mawĩra ma ngirigaca, tondũ ĩyo nĩyo tũra explore ũrĩmi, ĩyo nĩ tũra explore na njĩra nene, na nĩ tũkũmabanga. Kĩndũ kĩrĩa gĩkũmahĩtĩria nĩ njohi. Metĩkĩra gũtiga njohi, maũndũ nĩ mekwagĩra. Niĩ ndikũmarekia, tũgũthiĩ na ndĩmathaithaga mũno na ndĩmendete mũno. Niĩ marageririe kwĩrwo mũtigathure ũyũ ataria no mĩaka ngakĩ, marauga kabocio, tondũ niĩ nĩ ngũgũthikĩrĩria ngaigua ũrĩa ũrenda. Bata ti njĩke ũrĩa ũreka, nĩ njĩke ũrĩa ũrenda, tondũ nĩkĩo thurĩtwo. Nĩkĩo thurĩtwo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa mahinda maku, na ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte na maingĩ marĩa ũgereire, na tũkwĩhoka atumia onao mangĩkũrũmĩrĩra makinya maku, atĩ ona maũndũ tuoga tũmaũndũ tũnini ti mũndũ atindage agĩtana nĩ akuire ngoro nĩ athirire ũkeyũmia. Ngatho cia mwanya mũno. Mwĩrori wa Kameme TV, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra ndurumo tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkũnyitanĩire na mheshimiwa Jane Kihara kuma kũrĩa mwena wa Naikuru, kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩwe mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha, agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgiĩ na harĩa akinyĩte nginyagia rĩu na kĩoneki gĩake kĩa Naivasha. Karibu sana. Thank you. Thank you. Thank you.